Makiria ma kiumia kimwe arigitani thibitari-inĩ cia mũingĩ matikoretwo makiheana motungata ma ũrigitani thutha wa ndugamano kwĩhanda gatagatĩ-inĩ kao na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Magĩkũngũĩra mitha ya kiumia kĩa ngindu Athikabu a kanitha wa Gatoreki na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Vihiga nĩmorĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na arigitani na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ho, kuona arwaru nĩo makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na wagi wa motungata ma ũrigitani. Malumbano ikiendelea kukua, we shall have a sick nation. And especially right now, there is a lot of homa, there's a lot of dust. The government gets to, license the medical schools. They also get to admit the students and to pay, for their training. Really, we should have thought about their internship because that marks the end of their training. Kuringana na muthikabu wa Archdiocese ya Mombasa Martin Kivuva, namba nene ya arwaru ndĩrĩ na ũhoti wa kũmatha motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ cia andũ kĩũmbe, na ũguo nĩ harĩ bata thirikari gwetha kĩhonia kĩa naihenya na arigitani macoke wĩra, kũrĩa ningĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kanjũ ya magavana ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na nowe gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njoki orĩtie arigitani gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mũgomo wao na macoke wĩra, amu mũgomo ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ mathibitarĩ-inĩ na wagi wa motungata ma ũrigitani, akiuga thirikari nĩ ĩharĩirie gũkinyanĩria mamwe ma mendekithia mao. Is a way of making a statement. By now we have heard you, not only hearing you, we have felt you. We know you are crucial, we know your issues are not being met, and there is no way we can work retrogressively or any other way. We must work to ensure that your end of the bargain is met. Tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende msipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi. Atongoria ya hamwe noguo nĩmorĩtie mũingĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ barabara-inĩ ihinda-inĩ rĩa mambura ma Pasaka nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩka. Sote tuwajibike kwamba mimi ni dereva, ikiwezekana nijaribu kuenenda kulingana na design niliyofundisha. Hata tukikimbilia zinaitwaje hizo, wanaita speed governors. Speed governors huwekwa na watu na utolewa na watu. The young people become the message of hope. The people can hope the world can change because the young people are willing to change it for better. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa etĩkia a kanitha wa Gatoreki thĩ yothe manyitanĩire gũkũngũĩra kiumia kĩa ngindu, ũndũ ũrĩa ũtabanagio kiumia kĩmwe mbere ya kũririkana gũkua na kũriũka kwa Yesu mambura-inĩ ma Easter. Tunakumbuka kumbukumbu la Yesu kuingia Yerusalemu na ndio tunasherehekea hiyo. Kila mmoja ana nafasi ya kusaidia kila mmoja ambaye ana shida. Commemorate the triumphant entry of Jesus into the holy city of Jerusalem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.